Thutha wake gukorwo akimemania na borithi thikũ igĩrĩ thutha wa gũtabania mũrũrũngano wa gũkũmithia thirikari taũni-inĩ ya Eldoret, mũmbunge wa Kapsalet Oscar Sudi rĩu arĩ moko-inĩ ma borithi na arauga nĩanĩte thutha wa kũmenya borithi nĩmaragiĩka mũno kũmwetha na ĩndĩ hatirĩ handũ arathiĩte. Nimekuwa kwangu nyumbani na nafikiri sheria ya Kenya ni very clear. Ukitaka kushika mtu ama ukitaji mtu unampigia simu ama unamuuliza aje police station. Ofuchi nimekuwa nikingoja kwa muda mrefu sana. Sudi arauga ihinda rĩrĩ rĩothe arakoretwo ehurũkĩire kwa ũmwe wa atumia ake na hihi nĩkĩo borithi maragiĩkire kũmũnyita kuona matiũĩ nĩ wa atumia aingĩ. Unajua mimi ni mtu niko na wanawake wengi na nilishtuka wale wameenda kufunja nyumba yangu kule Kapsalet na niliandikia Wachira message DCI wetu hapa nikamweleza ziko huko mnafunja mlango bure, hawana warrant of arrest, hawakuniita nikuja hapa. Utuku wa Jumamothi kuratuĩka aruti wĩra mũciĩ-inĩ gwa Sudi nĩmaregire kũhingũrĩra maabitha a ũtuĩria na makiumana na kũgerera rũgiri-inĩ na ngucanio-inĩ ĩno kuratuĩka abitha ũmwe wa GSU nĩaratemirwo guoko, mũikari ũmwe araratho kĩande na andũ angĩ atano maraikio ngono na matanyĩtwo gũkinyio mbaũ-inĩ Jumatatũ. It is important to note that there was no summons given to him and that neither was there any warrant of arrest for him. So we'd like to correct the media reports that he was on the run. He was not, because he had not been summoned. Ũhoro makĩria ũrauga Sudi aya gũkorwo aratharirwo kuma gwake nĩ abitha ũmwe wa ũrangĩri wa president kuona borithi maingĩra gwake matina mũkora. Tumekuwa tukitafuta Bwana Sudi ili ajibike kwa yale matamshi alitamuka, na hata akikimbia paka lini tutafika mwisho na atapatikana, na leo unaona yeye mwenyewe amejileta. Sudi rĩu akinyĩtio na ikuru kũhongo mahũri-inĩ commission ya ũiguithanio igũrũ rĩgiĩ ciugo iria rĩgĩte gũtamuka kĩrĩndĩ-inĩ na iria ingĩcũngĩrĩria ngahĩha. Letu ni kuomba viongozi ambaye wana nafasi ya kuweza kutamka maneno. Jambo la busara ni wakati sisi tunahubiri mambo ambayo itachangia usalama ya nchi yetu na usalama wa watu wetu. Governor wa Nandi Stephen Sang, Abuge Caleb Kositani, Cornelia Serem, Dismas Baraza na Speaker wa Uasin Gishu David Kiplangat ni amwe a atongoria arĩa marumanĩrĩire na Sudi kweneana kũrĩ borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.